Ndeto ĩyo yawe ĩkorwo ĩkĩrĩkĩrĩra wega. Just imagine mũthuri ũcio nĩ speech yake nĩ orire. Maũndũ mangĩ ti wega kũhũthagia. Alright, twĩna family ĩngĩ yoka na ndĩrenda kwamba we gũgũtũma thĩinĩ wa kĩondo kĩa mbia narua narua na ihenya na ihenya thĩinĩ wa paybill number nĩyo 386969, no rĩu 386969, account name nyandĩkĩra ndemwa K, amount ĩkĩra 100. 386969, account name nyandĩkĩra ndemwa K, amount ĩkĩra 100. Aya, na rĩu rĩ, ũmenye thaa ici ndĩrenda kwamba kũhutia andũ aigana ũna arĩa mekuo. Grace Wamboi Thuku, mũndũ ũgwĩtwo John Gacungi, mũndũ ũgwĩtwo Michael wa Mbeũ na Jane Wambui, ona inyuĩ mbeca cianyu ciĩ thĩinĩ wa thimũ cianyu thĩinĩ wa kĩndũ gĩgwĩtwo M-Pesa. Ĩyo nĩ bonus ya 60,000 60,000. Thaa ici ndĩrenda we wĩbange narua narua ũingĩre thĩinĩ wa paybill number nĩyo 386969, na ũmenye grand draw nĩ ya 350,000 Kenya shillings kũrĩ andũ anana. Acio angĩ a mũico erĩ megũthiĩ na 450,000 each. 38 38 69. Alright, thiĩ na mbere na gũthoma message cia 20014. Ha. Na he message nguonete na angĩkorwo family ĩyo ya mũndũ ũgwĩtwo Karugi kũrĩa Olkarau na family ya Kĩrĩnga nĩ mũranjigua, nĩ mwarĩ na sister yanyu yetagwo Wambui wa Runo, moimĩte kũrĩa Gatũndũ Kĩganjo. Nĩ tũramwetha nĩ tondũ he kaũndũ tũrenda tũrekebishe. He mũndũ mũtumia ũgwĩtwo Wambui nĩ agĩrĩirwo nĩ kũgũrwo, no rĩu nĩ athire akĩgũrwo, agũrirwo na indo ikĩrĩo nĩ andũ arĩa matagĩrĩire, na ũrĩa wacirĩire kĩndũ kĩa mbere thĩ the first week, mũthuri ũcio agĩcoka akĩ mĩario yake ĩkĩũra, rĩu aragia na moko no nĩ aiguaga. Mũndũ ũgwĩtwo mwarimũ Mũcori Joseph Njoroge, Maina aka Jose Arts, wĩ kũrĩa Rũirũ Kimbo Matangi. Ta njora kamwe nyambe nyone ũrĩa maũndũ maku magĩikaire. Mũndũ ũgwĩtwo mwarimũ Mũcori, aya, mũrĩega cũcũ? Ĩĩ, tũrĩ ega. Ũhoro wanyu? Kwega. Asante sana, ndĩna mũhorere oro hau. Ĩno nĩ tabarĩra ya njanjo na tũthiĩte oro wega, na ũririkane kũrĩa kwa Cheza Sita ũrahũra star 675 hash, star 675 hash. Wahũra icio nĩ ũkwĩrwo rĩu wĩkĩre namba ciaku cia mũnyaka ithathatũ, ũgwĩkĩra gatagatĩ ka ĩmwe na ithathatũ, ũgũciĩkĩra ũrĩa we ũkwenda. Harĩa ha amount no ũthake na kuma 0 nginya 1,000, ũcoke rĩu we weterere na draw ĩkagwo hau hau. Na ũririkane ũngĩthaka na ciringi 20 nĩ nĩ wĩna mweke kana wĩna mweke wa kwĩhotanĩra ciringi 200,000. We wĩhake wĩhĩke na ihenya ũhũre star 675 hash wa Cheza Sita. Mũndũ ũgwĩtwo Mworo wa Upendo ũranjĩra mĩtambo Kameme TV ina problem, nĩ ĩrorwo. Really? Haya, no tũrerorera kĩ pan kana kĩ Mwaura wa Upendo, kana nĩ TV yaku ĩna ini. Aya, mwanake kana kamwana gegwĩtwo Richard Karuga, nĩko getagwo Richi, karĩa gathomagĩra Precious Brains School Kasarani, nderwo ngwĩre happy birthday nĩ your mom Jane Wambui. Alright, hau nĩ hega. Alright, ũguo nĩguo ngwendaga gũbanga narua narua, no oho ngĩcokereria nĩ ngũgũbanga na kĩng'otore gĩaku, ndirenda we ũtigwo na thutha tũtanarũga ithaa rĩrĩ rĩngĩ. Paybill number nĩyo 38 69 69, 38 69 69, account name ndemwa K, amount 100. Tũthiĩ mwena ũrĩa ũngĩ. Cũcũ, rĩu wĩ mwega? Nĩ mwega. Ũhoro waku? Ĩ na ũru. We wĩtagwo ũ? Ũcio Wanjikũ wa Kĩhara. Ĩĩ. Ĩ, kana wangi na Wangirini rĩrĩa rĩũyũ nĩ andũ. Wanjikũ. Ĩ, Wanjikũ. Ũcio Wanjikũ Kĩhara na wĩkĩra Wangirini hau nĩrĩo njũyũ nĩ andũ. Ta Wangirini? Ĩ. Ngirini rĩu magwĩtire Wangirini nĩkĩ? Noguo monire wega. Ĩ. Kuma kũ? Nyumĩte Juja. Ĩ, itũra rĩa Wĩteithie ward. Ĩĩ, wĩteithie. Ĩ. Na rĩu wĩteithie rĩ, nĩkuo kamwana karĩa tũrutaga wĩra nako gũkũ getagwo gĩtoero, nĩkuo gaikaraga. Gĩko. Ũmũthĩ nĩ karegire wĩra. Na gatiroya thimũ. Rĩu ndikoĩ nĩ kũnene kũrĩ andũ aingĩ mũno. Rĩu wa Ngirini rĩ, ũyũ mwĩ nake nũ? Nĩ mũirĩtu wakwa. Etagwo? Nancy Nyambura. Mũirĩtu wa Ngirini? Nĩ mwega? Kwega biũ. We wĩtagwo? Njĩtagwo Nancy. Ũkwarĩria kanyamũ kau ke hau. Njĩtagwo Nancy Nyambura. Kuma itũra rĩa Nyacaba. Ndarugwo. Nyacaba nĩ mwekĩrĩirwo rami? Tũtiĩkĩrĩirwo. No ĩragĩkĩrwo mahiga. Ĩrĩ o process no twetereire. All right. Rĩu rĩ nĩ ũkĩrehire wa Ngirini? Nĩ ndehire wa Ngirini. Na rĩu wa Ngirini rĩ, nĩkĩ gĩatũma oke? Wa Ngirini oka gwetha mwarĩ worire. Mwarĩ worire? Mwarĩ wĩtagwo atĩa? Etagwo Teresia Muthoni. Teresia Muthoni. Rĩu orire rĩ? Orire 2010. 2010. Mwarĩ ũyũ wa Ngirini rĩ, nĩwe mũkũrũ gũgũkĩra kana nĩwe mũnini? Nĩwe kĩhinga nda kĩa airĩtu. Kuma we rĩu no kamwe tu kĩhinga nda. Tũkahinga ũhoro ũcio. Tũkahinga ũhoro ũcio. Rĩu rĩ, ũyũ nĩ wa gũciarwo tarĩ ũguo? Ũyũ? Ũyũ ana mĩaka 80. Ndĩroria ũyũ wa Ithĩra. Muthoni. Muthoni. Muthoni aciarirwo 1980. Koguo akĩũra no mũndũ warĩ mũndũ mũgima. Mũndũ warĩ mũgima. Na ciana ciake. Ndarĩ ciana, arĩ na kamwe gagĩkua. Kũrĩa akĩhikĩte. Ahikĩte nakũ? Ahikĩte o kũu Nyacaba. Okay. Rĩu rĩ, akiuma aumĩririe na njĩra ĩrĩkũ? Aumĩririe na njĩra ya gũtũ, aumire kũu mũciĩ, agĩthiĩ. Athiĩ athire itũra rĩa Juja, kũrĩa mĩrĩma-inĩ. Na rĩu athiĩ kũrĩa mĩrĩma-inĩ rĩ, kũndũ gwĩtagwo Mũng'etho. Anina mĩaka 2 nĩ twathire kũmũcaria kuo. Twathiĩ kũmũcaria na tũkĩmũkora. Tũgĩkora nĩ ona ndetagwo ũguo, rĩu nĩ acenjirie rĩtwa etagwo Susan. Rĩu tũgĩkĩmũria tũka gũgwetha. Ũguo nĩguo oĩkaine rĩu kũu. No ithuĩ twamwethaga Muthoni. Tũkĩkĩmũria karĩ kĩ ũtokaga mũciĩ, akiuga nĩ agoka. Rĩu tũkĩmweterera rĩu kuma hĩndĩ ĩyo nginya ũmũthĩ. Tũtikĩrĩ twamuona, tũmwethete tũkamwaga. Rĩu tũrona tuoe ikinya rĩa gũgĩũka gũkũ. Nĩkĩo tũkire. Saturday ndarĩ o gũkũ ngĩkĩrwo njũke na wa Ngirini. Oh, sawa sawa. Charo ndĩrerwo atĩ mĩtambo ya TV, atĩ TV ĩrũgamĩte ka. Kũha atĩ thire rĩu yarũgama. Na no githĩ to receiver tũrahũthĩra. Karĩ kĩ? Aya, rĩu ndikĩũĩ nĩ atĩa. Angĩkorwo wĩna TV na ĩna ini, ta njĩrai ũrĩa kũrathiĩ. Aya, TV yanyu nĩ ĩranyita? Nĩguo tũmenye nĩ atĩa. All right. Rĩu wa Ngirini akĩrĩ gũkũ? Wa Ngirini e gũkũ. Wa Ngirini? Rĩu rĩ, kairĩtu gagĩgĩthiĩ? Kairĩtu nĩ gathire. Ndaigua we nĩ ũcũthĩte o mĩaka ita kĩndũ. Niĩ rĩu ndĩna mĩaka 46. Waciarĩtwo rĩ? Waciarĩtwo rĩ? Ndaciarĩtwo ng'aragu ya mĩanga ĩtarĩtwo. Ng'aragu ya mĩanga. Warĩ na mwaka ũmwe. Warĩ na mĩaka ũmwe. Rĩu we mwarĩ wa Ngirini? Ng'aragu rĩu hĩndĩ ĩyo nĩ 19 cigana? 1940. Nĩ 19 nyingĩ mũno. Koguo we hĩndĩ ya mbara ndarĩ mũirĩtu. Haiya. Ndarĩ mũirĩtu. Tondũ na mũrũ wa maitũ twamatwaragĩra irio kũmanengeria na kũu marĩ gĩthaka. Tũgatũmũka hwaĩ-inĩ. Koguo gũtirĩ ũndũ ũtonete we? Niĩ wa mbara othe nĩ njũĩ. Na ũhoro wa mau mau ona ona ũrĩa maturaga mĩcinga nĩ njũĩ. Ĩni na ona gwĩkomerera. Ĩni. Na andũ magĩthamio ndĩrĩ mũirĩtu. Ũrĩa mũirĩtu. Koguo gũtirĩ ũndũ ũtonete thĩ ĩno. Niĩ nĩ nyonete. Ti ũndũ ũgĩkũmakia rĩu. Tondũ na mũrũ wa maitũ magĩkĩnyitwo no ndĩrona. Ona mama akĩũragwo nĩ andũ etwo nĩ Mau Mau no ndĩrona. Tondũ arutirwo ikũmbĩ okĩte ũtukũ. Arĩ Mau Mau? Arĩ Mau Mau. Na andũ acio matiakĩrĩ Mau Mau. Marĩ kĩama kĩa mũthũngũ gĩa kando. Rĩu nĩ wagĩkunyire nĩ okire mũciĩ tondũ arĩ na atumia nĩ aiyire hĩndĩ ĩyo. Rĩu gagĩkĩrara ikũmbĩ akiuma thaa iria akiumire nyũmba. Okire agĩkũra ikũmbĩ thinacara. Arathirwo hau tũkĩrwo atumia ake makĩũrio kana nĩ metĩkĩra moe moko na igũrũ matherende maige nĩ metĩkĩra. Arathwo kana marathwo. We? Makiuga nĩ metĩkĩra matigakĩninwo matige ciana. Rĩu mama witũ arĩ o ũmwe. Tũtiarĩ na erĩ no mami witũ marĩ atatũ marĩ airĩtu ana. Nĩ pole sana. Rĩu rĩ kairĩtu gaka gaku Teresia Muthoni rĩ, nĩko ndĩrenda twethe. Rĩu ndĩrenda wĩke ũguo wĩ hau ũikarĩte thĩ rĩ, wĩ wĩte Muthoni na ũkere we wĩ gũkũ no mbere ĩyo nĩguo ũgĩbanga rĩ, ũnengereria mũtambo ũyũ. Ũrenda kũririkania andũ aya atĩ thĩinĩ wa Cheza Sita ũrahũra star 675 hash, star 675 hash, rĩu ũkarũmĩrĩra makinya ũgekĩra namba ciaku cia mũnyaka ithathatũ gatagatĩ ka ĩmwe nginya ithathatũ, na harĩa ha amount no wĩkĩre ciringi 20 nginya ngiri, no ũngĩkĩra ciringi 40 wĩna mweke wa kwĩhotana 200,000 Kenya shillings, na draw ĩkagwo oro hau. Ndĩrenda ũhũre star 675 hash. Ndĩrenda kũmenya nĩkĩ kũrathiĩ na mbere ũhoro wĩgiĩ TV. Nĩ ndĩrenda manjĩre Chalo kana nĩ TV yao ĩna thĩna kana nĩ gũkũ gwitũ, no TV ĩrĩa ĩ gũkũ thĩinĩ wa studio rĩ, nĩ ndĩrona yo nĩ ĩranyita we wega. Niĩ njĩtagwo Kĩnyua Amos kuma Karatina, gũkũ TV ĩ sawa. Aya, TV ĩ sawa, loud and clear. Ũcio nĩ Dan mwena wa Naikuru, ndikĩũĩ nĩ atĩa. Dando iko sawa. Nĩ inyuĩ rĩu we mũndũ ũgwĩtwo nginya Mpeketoni ndaigua ĩ sawa. Inyuĩ mũndũ ũgwĩtwo Mwaura wa Upendo, thondekai yanyu. Aya, rĩu rĩ, ndĩrenda wambe gũbanga oro rĩu thĩinĩ wa paybill number nĩyo 386969. Cũcũ agĩthiĩ, ndĩrenda gũka gũkũnengera ing'otore 39 386969, account name nyandĩkĩra Ndemwa K. Cũcũ agĩthiĩ, we ndĩrenda gũka gũkũnengera ing'otore ciaku. Ndĩrenda wĩingĩre thĩinĩ wa 386969, account name Ndemwa K, amount 100. Cũcũ, ndĩrenda wate kairĩtu gaka gaku, Teresia Muthoni. Ĩni, tondũ rĩu rĩ, mwana mũciare ndekaga atĩa? Ndateagwo. Ndateagwo. Ĩni. Rĩu ndĩmwĩte. Ĩ, mwĩre rĩu, ndĩrenda ũmwĩre atĩrĩrĩ, Teresia Muthoni, nĩ akĩrĩ niĩ mamu wanyu Lucy wa Njikũ na ndĩ gũkũ kwa njanjo. Ĩĩ, ũcoke mũciĩ, ta mwĩre ũguo. Teresia Muthoni, nĩ ndĩrenda ũcoke mũciĩ mĩaka ĩyo ngwagĩte nginya ciana cianyu nĩ ina kĩrĩro, tondũ ndĩ gũkũ kwa njanjo tũkĩte nĩ ũndũ waku. Harĩa ũrĩ ũkĩigue metũ na kĩmako kĩnene mĩaka ĩyo yothe, hatirĩ mũndũ wa kũingatire mũciĩ, ona niĩ tũtiahĩtanĩtie, wandigire ũguo no ũgĩthiĩ ũkĩira nĩ gũcoka na ndwokire. Ndagũgũthaitha ũcoke mũciĩ, mwana mũciare ndateagwo, tũrĩanĩre na tũkenanĩre. Ĩĩ, ndĩ gũkũ kwa njanjo, ũngĩimĩria no ngene mũno. Njũkĩte ndĩ mũrwaru na ndũra ndĩ mũrwaru na ndũra na kĩrĩro, ngũhoyagĩra ũcoke mũciĩ. Reke kĩrĩro gĩakwa gĩkĩigue gĩrĩtuĩka gĩkeno nyonete wĩ mũciĩ, tondũ ndirĩ mwana ũngĩ mũnini wa kairĩtu tiga we. Ĩĩ, Ngai agũteithie ũigue ikarĩa ndĩrakaira kwa njanjo, njũkĩte kũrĩ andũ a kwa njanjo na makanyamũkĩra. Twĩna mwarĩ wa nyũkwa Nancy Nyambura, nake arĩ o gũkũ kwa njanjo, arĩ ona kĩeha gĩaku, ona Macaria tũrĩ o nake, arĩ ona kĩeha gĩaku. Asante. Ĩĩ. Rĩu rĩ, sister ya Muthoni, tarĩria Muthoni ũmwĩre mwĩ gũkũ kwa njanjo. Teresia Muthoni, nĩ twĩ gũkũ kwa njanjo, tũkĩte gũgwetha tondũ kuma rĩrĩa wathire 2010 nginya ũmũthĩ tũrĩte tũrĩraga, tũtiũĩ kũrĩa wathire, tũtũrĩte na kĩeha. Mũnengererie ĩno. Ũcoke mũciĩ, onokorwo he ũndũ wahĩtĩirio, twakwĩra ũcoke mũciĩ, nĩ twakũhoya tu ũcoke, onokorwo he ũndũ nĩ tũkũgeria gũthondeka ũndũ ũrĩa wakũrakaririe, to hihi no ũrakare na tũtiamenyire gũciaranĩrwo to ũguo. Ndarĩ nginya gũkũ njuma ningĩ gũgwetha, twĩna bita na twĩna ũrĩa ngũtuĩte e haha nja, nĩ tũkĩte gũgwetha ũcoke mũciĩ nĩgetha gĩkeno gitũ kĩiganĩre. Okorwo he ũndũ twakũhĩtĩirie, nĩ tũkũhera. Na nĩ ndathamire kũrĩa wandigire, njikaraga Jua Kali harĩa Full Gospel. Asante. Okorwo nĩkuo kwambĩrĩra, ũke tu, twakũhoya ũke tu, nĩ twagũthaitha ũke, tondũ nĩ tũkwendete, nĩwe mwana ũrĩa witũ mũnini ndagũkuaga, na rĩu tondũ ona tũtiagũgũthikire, ũka tu, coka mũciĩ, coka mũciĩ tu, twagũthaitha ũcoke mũciĩ, Teresia Muthoni. Asante sana. Rera ũnengererie cũcũ gaka, cũcũ ke. Ĩĩ, rĩu rĩ, niĩ ndĩrehoka Ngai atĩ maithori macio mũraita, cũcũ, cũcũ, maithori macio ũraita rĩ, na nĩma mwana arĩ ruo. Ndũraga ndĩraga. Niĩ ndũraga ndĩ mũrwaru. Ndũrĩte thia ngomaga thibitarĩ, ngũria ngakua ataranyona. Aca, nĩ egũka. Akĩra nĩ ndĩraga mũno. Nginya mũndũ ũrĩa wakĩndũgĩire mwana kakĩrĩrwo ngĩkaria atĩa atacokaga na thutha, tondũ tũthikĩte andũ aingĩ mũno atarĩ kũu. Tũgatinda tũkĩũria na andũ kaĩ twamũikirie atĩa andũ a bamĩrĩ tũkaga wa gũcokia. Rĩrĩ twetĩtwo nĩ bamĩrĩ tũkerwo kana nĩ ithuĩ twamũingatiga tũkĩmũraga tũgĩkĩmũthika na tũtimenyo. Nĩ twahĩtire mũno tondũ kĩrĩro kĩnene mũno. Magĩgĩtĩkia nĩguo tondũ twagĩikaire mũno na andũ a itũũra amwe tũgĩmeta magĩkiuga nĩ kũrorire. Alright, rĩu cũcũ rĩ, mwana ũcio nĩ ngũgwĩtĩra ũgĩe na wĩtĩkio ũcio na rĩu ũmere andũ a itũũra ũmere atĩrĩrĩ rĩu nĩ na andũ a bamĩrĩ atĩrĩrĩ ũhoro nĩ ũratigĩire njanjo nĩ tiguo thengio Ngai amũrathime na mwĩke wega reke rĩu ndiru na acio angĩ. Ngai agũteithie na agũtũrie. Nĩguo nĩguo ũnjethere mwana ũcio. Nĩguo thengio cũcũ witũ. Ngai nĩ gũkũrathima. Amen. Ngai akũrathime mũno. Amen. Amen. Wangirini ũguo twaiga na nĩ wendete ngirini tondũ nginya ona cuka wĩ ona wa ngirini. Ndĩrona ngirini kĩmwana gĩakwa ndĩ mwana wakwa Nĩguo nĩguo. Asante sana. Ũcio nĩ wa ngirini na wa ngirini anjĩra rĩu niĩ ndĩ mwana wake na nĩma tondũ wa ngirini ngwĩciria nĩ arikana mũtigaire Njeri wa Gĩceha. Rĩu rĩ mũndũ gwĩtwo Teresia Mũthoni wecoka na mũciĩ we nĩwe rĩu wetereirwo nĩ mũkũrũ wanyu na nĩguo akĩhone. Ũguo nĩguo ũgĩikaire na ndona rĩu mĩtambo ya TV nĩ yacoka. Hi wish GN Karongo happy birthday. Oh, GN Karongo happy birthday. Koguo tũciaga birthday mweri ũmwe. Haya nĩ sawa. Mũndũ gwĩtwo Pastor Mũrĩithi wa the Ark Church na mũndũ gwĩtwo Mũzizi wa Waru, asanteni sana sana sana. Dr. Gatia ũranjĩra bypass Kamakis Corner TV iko clear. Hau nĩ ndetĩkia nĩ ũhoro wa ma. Mũtungatĩri Mũcai ndakuona na wĩ very. Haya rĩu tũthiĩte oro wega na Ngai witũ akĩrĩ oro mwega na no mwĩhokeku. Nyambe rĩu ngũbange narua narua thĩinĩ wa kĩondo gĩaku kĩa TV. Cheza kama wewe na Cheza Sita. Wihotanire nginyagia maita 5,000 ma beti yaku teke teke. Yes, ni uhuthu. Hihinya star 675 hash uthake na namba 6 cia munyaka kuma 1 nginya 6. Ikira mũigana wa beti yaku wihotanire nginyagia maita 5,000 hau hau. Cheza kama wewe na Cheza Sita wigire mweke ũmwe harĩ mĩeke ĩna ya gũtuĩka mũhotani. Hihinya star 675 hash uthake o rĩu. Mũndũ ũtakinyĩtie mĩaka 18 ndagathake. Thaka na ũigĩrĩrĩki. Itangatho rĩrĩ nĩ rĩhĩtũkie nĩ BCLB. Education is changing for the better. Gone will be the days when teachers had to sift through books upon books of homework, when they walked around class just to ensure they connect with the students, when not coming to class meant missing lessons, or when they worked extra hours, usually late in the night, to ensure all students understood. Introducing the Mwalimu Plus Learning Management System, an education management tool that fits in with the country's education system and allows schools and parents to monitor students' progress effectively. From tracking and reporting to providing resources and effective learning tools, teachers and parents will be in the loop of each child's progress. With Mwalimu Plus, schools will not need to invest heavily in infrastructure. That's because the system offers the necessary tools, tablets, and the software at a great cost to enable schools get off successfully. Things are changing, and the Mwalimu Plus Learning Management System is at the forefront of this change. And the winner of the 32nd edition, representing also the EMC, Weldon Langat. Every time you play Lotto, 25% goes to the Lotto Foundation, which supports our fellow Kenyans through various causes. Thank you for your help. Together, we are changing lives. Synagogue of Hope Church Kasarani nĩ marakũmenyithia atĩ o mũthenya wa Sunday nĩ marĩkoragwo na ibada thĩinĩ wa Kameme TV kuma thaa 4 rũcinĩ o nginya thaa 5, na service ĩyo ĩngĩ ĩgacokerwo thaa 9 nginya thaa 10. Ibada ĩrĩtongoragio nĩ Apostle Teresia Jenga. Nyitanĩra na kanitha wa Synagogue of Hope Kasarani wĩ gwaku mũciĩ kũhĩtũkĩra Kameme TV o mũthenya wa Sunday kwambĩrĩria thaa 4 rũcinĩ. Leo tuko maeneo ya Kiambu County kwa hisani ya Tatua Tatu, na kumbuka siku ya leo tuko sehemu inajulikana kama Usikimye Safe Haven. This is a safe house for women wenye wametoka kwa maeneo ambayo wame experience gender based violence. So akikuja hapa tunawafanyia ile kwa welcome, tunawaambia wako place safe. The perpetrators wenye walikuwa wanawafuata kuwaumiza, they won't follow them here. Ha, sisi tuna furaha kwanza kabisa. Tatu Watatu tumeona wametufanyia shopping, like tunajua tuko saa mambo yote itakuwa rahisi kidogo. Tena tunafurahia, tunaona wametuletea tank. Actually tuna project ya kulima ambapo naona sasa tukistore maji kwa hizi tank. Asanteni sana Tatu Watatu. 6. Haya, reke ndĩmĩgwete 36, 83 56 61 6. Sawa, ĩgũka Jeff Mwathi, tiguo? Account number nĩ Jeff. Jeff. Haya, rĩu Ngai akũrathime na gwĩke wega. Na tondũ na tũkuona mwagĩa na hinya rĩ, wiki ĩno ĩngĩ nĩtũkũmenya kana nĩ mũgũka. Nĩ harĩ ĩngĩ tũraheanaga ya diaspora support ya 0723 06 13 13 ĩrĩa ĩkũruta Hana Wacuka. No reke nyambe ndĩmahe ĩno rĩu, ĩno wamba kũnengera nĩguo tũtikamba kũma confuse. Ngai akũrathime. Ndũkĩhe ndagĩka ĩmwe tu njoki ngatho tu hanini. Ngũcokia no kuhĩ mũno tondũ njũĩ wĩ wĩra. Ndĩracokeria Kenyans ciothe ngatho. Mahoya matũnyitĩrĩire tondũ twathikire mwana na tũgĩtiga maũndũ mau, Ngai witũ agĩũkĩra kũrĩ Kenyans. Ngai amarathime. CS wa security Kindiki na his team, the DCI team, nĩ tũkenete tondũ no matũtindĩkĩte hau na nĩtũronire nĩ mathiĩte na wĩra mwega. Akina Wakiri Kahu na akina Mwangi Muthiora na timu ĩyo nĩ nene mũno nginya ya mawakiri. Othe nĩ tũkenete mũno. Na atumia angĩ etagwo Mangĩ, acio othe twareheirwo nĩ Nũngari, nĩ tũkenete mũno. Niĩ nguga Ngai amarathime security team, DCI team, nĩ matũrutĩire wĩra mũnene mũno na mawakiri marĩa mothe matũnyitĩrĩire. Nĩ ndacokia ngatho mũno mũno mũno, Ngai amarathime nĩ kũhe ngoro ya ũmũndũ. Nona rĩu ngatho icio ingĩ ndĩrenda rĩu ũgacicokia twagwĩta. Ngai akũrathime. Amen. Na gwĩke wega. Amen. Aya, thank you. Aya, ũcio nĩ cũcũ wa Jeff, na nĩ tondũ wa mathaa maitũ tũkwamba gũkinyia hau. Alright. Na mawakiri marĩa makoretwo magĩtongoria ũhoro ũcio, Mace wa Irimũ, Kimani wa Kĩmaa, wa Kahumbũgua, wa Mbũgũ wa Njohi, Kariuki Karanja na John Gĩkenye. Asanteni sana. Na nĩ njũĩ ũhoro ũcio nĩ ũkũgĩa na njĩra nĩ ũndũ kĩhoto gĩkĩoneke. Thank you so much. Na ndĩrenda rĩu tũthiĩ mwena ũrĩa, but before then nyambe ngũririkanie atĩ ũgwĩka atĩrĩrĩ, ũkũingĩra thĩinĩ wa Paybill number ĩrĩa ndĩrenda rĩu we wĩbange oro rĩu ndĩrenda rĩu gũkũ gwa Kameme nakuo kwĩna kĩng'oto ndĩrenda we wĩbange narua narua thĩinĩ wa paybill number nĩyo 386969 386969 account name nyandĩkĩra Ndemwa K, amount wĩkĩre 100, 386969 account name ũnyandĩkĩre Ndemwa K, amount wĩkĩre 100. Alright, mũthuri ũyũ akiumĩra rĩu nyambe hũrĩre andũ thimũ andũ maigana ũna. But in the meantime, thank you, thank you, thank you, thank you. All right. Haya, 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 haya. Ketũthiĩ mwena ũrĩa ũngĩ. Wĩ mwega mũthuri? Ndĩ mwega mũno. Ũhoro waku? Ĩĩ, mũno mũno, Nyamari Nyarĩ. Ĩĩ. Ĩĩ. Rĩu rĩ, Ĩĩ. kwambĩte kwamba kũrĩkia na ndeto ĩyo ya cũcũ wa Jeff. Ĩĩ. Mwathi. Ĩĩ. We wĩtagwo atĩa? Niĩ njĩtagwo Ng'ang'a wa Mbũi kana Hassan Ng'ang'a. Ng'ang'a? Ĩĩ, wa Wambũi. Ng'ang'a wa Wambũi. Ĩyo nĩyo rĩtwa rĩrĩa kana Hassan Ng'ang'a. Ĩĩ. Kuma kũ? Kuma kwa Haraka Kĩnangobu. Njiarĩirwo itũũra rĩtagwo Mũrũngarũ. Ĩĩ. Kĩrĩma. Rĩu rĩ, ũretha ũ? Niĩ ndĩretha my two sisters. Mũnjohere ndĩna thĩna wa kahoma kidogo. My two sisters. Arĩa ndingiuga nĩ kũra morire tondũ kesi ĩno yakwa no ĩkorwo ya mwanya mũno thĩinĩ wa kesi iria ingĩ waneka ta ici. Tondũ my mom nĩ ahikĩte kũrĩa bũrũri wa Tanzania. Na hĩndĩ ĩrĩa ahikĩte bũrũri wa Tanzania, agĩtanahĩrwo na twana tũu twerĩ. My two sisters. Na nĩ agĩcokire rĩu agĩtanahĩrwo na ciana ingĩ ithatũ, niĩ, my twin brother na my sister mũnini wĩho. Agĩcoka akiuma kũu. Nĩ arĩ business woman, nĩ agĩra indo Kenya, agathiĩ kwendia Tanzania. Na hĩndĩ ĩyo ndiũ kana nĩ ũndũ wa ndithĩ kana nĩ atĩa gwathiĩte atakoretwo introducĩte mũthuri wake kwĩ aciari ake kũrĩa itũũra rĩa Mũrũngarũ. Mũthuri wake arĩ wa? Arĩ wa Tanzania. Etagwo Ali Bushiri. Ali Bushiri. Ĩĩ. Na nĩ ũndũ wa hihi ũguo akoretwo adirĩte kũ introduce mũthuri wake kana mokĩte o rita rĩmwe tu, na we arĩ wa ndini ya Ithĩramu mami witũ. Rĩu hĩndĩ ĩrĩa okaga thoko gwetha indo gũkũ Kenya athiĩ akendie, okaga agagĩtũtiga ithuĩ, niĩ, my brother tũrĩa mahatha na my sister, tondũ nĩo arĩa anini mũno ndangĩhotaga kũmatiga. Okaga agatũtiga kũrĩa Mũrũngarũ gwĩ cũcũ witũ, akĩhota gũka gũkũ Nairobi gwetha indo, aihũria mũgithi gakũmbĩ gake agagĩthonga. No ũtukũ ũmwe nĩ ehĩirwo, nĩ arwarire ndwari ya narua, nake happen kũhurũka o ũtukũ ũcio. Rĩu cũcũ hĩndĩ ĩrĩa gwagĩkĩire agĩũka Naivasha gũgĩetha aithĩramu akĩmere he mũndũ wao akĩhurũkĩra kũrĩa, na ta ũrĩa ũkĩrĩ mũtugo wa aithĩramu matiraragia mũndũ wao angĩhurũka. Hĩndĩ ĩrĩa mokire mamwĩkĩire igongona, makĩroka kũmũthika the following day. Koguo na hatinagĩa na gũ contact my father na my sister acio angĩ nĩgetha makĩrwo nĩ ahurũka, mamu nĩ ahurũka. Koguo mathiko magĩbangwo, na nĩ ũndũ niĩ ndiũĩ kana nĩ aciari ingiuga makũcũngĩrĩirie maũndũ maya, tondũ ona marĩkia ũhoro ũcio matia contact arĩa mamĩkĩmere ĩhĩ mũtumia nĩ akĩhurũkire nĩgetha ũhoro ũcio ũgĩthiĩ. Rĩu nĩ nyonaga arĩa no makorwo matiamenyete mũciĩ nĩkũ kũrĩa mamu wao agĩikaraga nĩgetha magĩũke mamenye nĩ atĩa gwathire. Ũhoro ũcio ũgĩikara ũguo na ũgĩikara ũguo, na ithuĩ nĩ tũkĩhotete gũkũra na mathĩna na mathĩna na mathĩna. Na mũrĩ agima. Na tũrĩ Koguo agima. mũndũ ũrĩa tũretha rĩ, Ĩĩ. nĩ your sister ũmwe wa mbere etagwo atĩa? Etagwo Asha. Ĩĩ. Marĩtwa mau mangĩ mao nĩ marakĩnditũhĩra kidogo. Asha, ũyũ ũngĩ nake? Mariam. Mariam. Ĩĩ. Rĩu rĩtwa rĩrĩa ndĩramenya wega igana kwa igana nĩ rĩmwe rĩmwe. Ĩĩ. Baba wa Wanjĩrĩ etagwo? Etagwo Ali Bushiri. Ĩĩ. Ali Bushiri. Ĩĩ. Kwarĩ Tanzania? Marĩ Tanzania itũũra rĩtagwo Dodoma. Dodoma. Ĩĩ. Mũndũ ũrĩa wakoretwo athiĩte kũu no guka. Na ithuĩ arĩa twehĩgĩire guka arĩ mũndũ mũkũrũ. Na guka nĩ akoretwo andũ arĩa maingĩrĩte ũhoro-inĩ wa njohi-inĩ mũno mũno mũno. Tondũ niĩ kũmenya guka gwakwa guothe atũrĩte njohi-inĩ. Kuo mũtingĩikarĩte thĩ mwarie ndeto ta ici. Although rĩu harĩa ithuĩ tũrokire kũgĩa na ũmenyo. Ngwĩciria ũhoro wa gwĩciria atĩ no ndeithĩke through Mani Nyarĩ. Ũkĩte ta wiki ta igĩrĩ thiru he my auntie ũrĩa kĩhinganda gwitũ. Kegaka. Ta wa kahĩĩ. Wa kahĩĩ ndahikaga. Alright, wakamũiria mũthuri ũyũ ambe eyũmĩrĩrie, mũndũ ũgwĩtwo Chalo, Ng'ang'a wa Wambui, gĩtũngũrũ nĩ kĩamba gĩatinangio kĩrĩa ngwĩraga gĩa Tanzania, ngwĩciria nakĩo no kĩa Dodoma nĩkĩo gĩkoragwo gĩ kĩrũrũ. Na tũretha ũhoro mũirĩtu wĩtagwo Asha na mũngĩ wĩtagwo Mariam, maciarĩtwo nĩ baba wao wĩtagwo Ali Bushiri kuma kũrĩa Tanzania, Dodoma. Na rĩu mamu wao, mamu wanyu etagwo atĩa? Etagwo Zainab Wambui. Zainab Wambui. Ũrĩa wahurũkĩire gũkũ bũrũri wa Kenya na agĩgĩthikwo. We tunawatafuta nyinyi, dada zake nani, huyu jamaa anaitwa Ng'ang'a Wambui. Tunatafuta Aisha, no, Asha na Mariamu ambao mlizaliwa na baba yenu Ali Bushiri. Mama yenu alikuwa anaitwa Zainab Wambui, kule sehemu za Tanzania, Dodoma. Wao ndio tunawatafuta. Aya. Na nijue, na ninatumai ya kwamba kuna watu ambao ni Wakikuyu kule Tanzania na wana watch hii program kule Tanzania, Dodoma. Kama mnawafahamu hawa wenzetu, Aisha na Mariam ambao baba yao ni Ali Bushiri, muweze kuwasiliana nami. Au ithe ndiahota kwaria gĩthweri mũno mũndũ gwĩtwo Chalo. Ndeyũmia mũno. No rĩu nyambe ngũbanga narua narua tondũ nĩ njũĩ mũrũ wa ithe witũ rĩu Ng'ang'a nĩ eyũmĩrĩria. Ndĩrenda we ũgũbanga narua narua, wĩbange narua. Ĩĩ nĩ ihenya. Ng'ang'a akiuma nĩ indo ciambĩrĩrie kũingĩra thimũ-inĩ. We ndĩrenda gũgũbanga thĩinĩ wa paybill number nĩyo 386969, 386969, account name Ndemwa K, amount 100, 38 3869. Ndenda woe thimũ yaku ũthiĩ harĩa lipa na M-Pesa paybill number 386969, account name Ndemwa K. Hau nĩ hega. Aya, Ng'ang'a wa Mbui. Manyare. Rĩu rĩ, ndũkamake, nĩ gũthiaga ũguo tondũ thakame nĩ nditũ gũkĩra maĩ. Nĩguo, He kaũndũ ũkũnjĩraga ũhoro wĩgiĩ Uganda. He my auntie, nĩwe kĩhiganda kũrĩa mami agĩciarĩtwo. Though nĩwe mũnini ona gũkĩra acio angĩ, my sister acio erĩ ndĩretha. Nĩ mũnini ona kũmakĩra. Na hĩndĩ ĩrĩa tũkoretwo tũkĩarangia hihi kana kahistory ka mami, agagĩkoragwo akĩhe. Ngamwĩra rĩu rĩ, twaugire ciana citũ ciũre ũguo. Tondũ ithuĩ njĩra iria tũgeretie gĩthirikari ciothe ikaringa ihiga. Na akĩnjĩra kaĩ nĩ ũrĩ wageria gũthiĩ kwa Maninyarĩ ũrore kana no ũteithĩke. Na immediately hĩndĩ ĩrĩa anjĩririe ũhoro ũcio, nĩ ndirikana kwarĩ mũthenya wa Sunday. The following Monday nĩguo ndakorire mũthuri wĩtagwo Thuku na agĩkũhũrĩra, twĩ nake hau. Na tũkĩarangia na hĩndĩ ĩrĩa wakĩmũtarĩirie ũkiuga tũgoka mũthenya wa Na rĩu wĩ gũkũ. Na rĩu ndĩ Rĩu ndĩrenda wĩke ũguo ĩ. Warĩrie your sisters. Asha na Mariam. Mũthuri ũyũ nĩwe wagũciarĩte kana waciarĩtwo tofauti? Rĩu ndingĩigua kũmenya andũ arĩa mangĩmenya rĩu nĩ ta acio, tondũ mĩaka ĩyo to mĩnini. Andũ acio ndĩracaria ndĩrona nĩ approximate 49 to 50 years. Tondũ aya marĩ akũrũ gũkĩra. Ĩĩ, marĩ nĩ wakũrũ kũngĩra. Ĩĩ, nĩ wakũrũ kũngĩra. Ngwĩciria ona my mamu, ngwĩciria nĩ ahikĩte ena mĩaka mĩnini mũno. Ngwĩciria onawe rĩ, ũrĩ wa mwena ũcio. No rĩu tũtingĩkĩmenya mau. No rĩu tondũ wĩ muoyo ndũkamake. Ĩĩ, nĩguo. Ĩĩ, ndĩrenda warĩrie arĩa aya. Ĩĩ. My two sisters, popote mnaweza kuwa, nimechukua fursa hii ambayo nimeitafuta kwa nguvu sana ndio niweze kuwatafuta. Natumai penye mko, mko uhai, na ningetaka sana hata kama hamtarudi huku, tujue tu kwenye mko na mko aje. Inawezekana pengine mnakuliwa na shida, sisi hapa tuko salama. Mimi sitaki usaidizi wowote kutoka kwenu. Ile kitu nataka ni kuwajulia hali penye mko na tuweze kurudiana. Wanasemaga damu ni mzito kuliko maji. Sasa hiyo damu yenu mahali mko inanisubua, na nimejaribu sana. Nimejaribu njia nyingi sana kuweza kuwashikanisha na tuweze kurudiana kama ahadi. Mama yetu aliaga, na ni kweli ilikia makosa kwa sababu wenye walikuwa hawangeweza ama hawakuweza kuwafikia ndio mjue mama yetu aliaga. Kwa hivyo natumai pengine mnakasirika mama yenu aliwatupa. Hakuwatupa, Hiyo wakati alitoka huko alikuja na akapata accident na akakufa. Sasa nataka tushikane kama watoto wa mama ama Zainab Wambui na tuweze kukaa maisha mazuri. Asante. Kinyia hau. Rĩu rĩ rĩrĩa rĩu nĩtwambĩrĩria part 1. Nĩguo. Ũcoke mwena ũrĩa. Ĩrĩa tũgũkwenda nĩ ũndũ wa part 2 rĩ. Tũtirĩngĩgwĩta. Nĩguo. Ũrutaga wĩra ũrĩkũ? Niĩ ndutaga wĩra wa gũcinĩrĩra. Kũ? Kwa haraka. Nĩ njakaga bodi cia ngari. Na nĩ njakaga gĩti na tũmĩrango. Ũguo ũguo. Koguo mũndũ wakwa wĩrie kwa haraka kina ngobu yo yothe angĩenda gũcinĩrwo ndirica mĩrango na gũthondeka bodi cia ngari. Na gĩti nĩ tũgĩkoragwo na cia ready made. Mũndũ ũngĩremwo nĩ gweterera hau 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 agagĩka kĩrĩha agakua. Cũcũ wanyu eho? Cũcũ witũ nĩ ahurũkire ũcio. Ĩno story yakwa ĩkoragwo ĩ ndaihu mũno tondũ ndauma kũu 204 nĩguo ndaumire mũrũngarũ harĩa ndarĩkirie kothi ndahetwo nĩ andũ metagwo Kenya World Vision, na no nyende kũmacokeria ngatho harĩa marĩ tondũ nĩmateithagia ciana cia ngoriai na nĩmahotire mũno kũndeithia tondũ kothi ĩno nĩyo ndĩagĩra na ndĩhotete kũndeithia mũno mũtũrĩre-inĩ wakwa na ngahota gũteithia my sisters na my brother. He mũtumia twacokire tũkĩnyitana nake hĩndĩ kuma 204. Ũkĩmũhikia? Mũtumia mũkũrũ ona ngoretwo ngĩmwĩta cũcũ. No ti kũhikia nĩ Ĩĩ ndĩrauga tũkĩnyitana nake tondũ ndathire gwake akĩnyandĩka wĩra wa gũkama nĩgetha hote kuona rĩu mbeca cia gũthomithia my sister. Na tũikarĩte nake kuma hĩndĩ ĩyo ingawa he gathĩna karokire ho rĩu last year karatũma twambe kweheranĩra hanini. No aikarĩte nawe ta mũciari waku? Ĩĩ aikarĩte nani ihinda rĩu rĩothe. Etagwo ũ? Etagwo Nyina Dauti. Nyina Dauti Ngai akũrathime na agwĩke wega. Kana Miriam Waithera. Ona hĩndĩ ĩrĩa aragayaga igai rĩa ciana ciake kĩgaĩra kamũgũnda kau gakuota akĩnjĩra mũgũnda ũti waku, mũgũnda ũyũ nĩ waku na your sister na my brother magĩkauma kũrĩa marĩ ndũkanamagirie gwaka. Ũcio akĩrĩ mũndũ mwega. Wa alright. Arĩ oho? Ĩĩ eho. Rĩu rĩ nĩkĩo nĩwe wamũhĩtĩirie? Ũhoro ũcio nĩ waraihire kidogo. Tũtirenda ũhoro mũraihu, nĩwe wamũhĩtĩirie? Ĩĩ niĩ ti ndamũhĩtĩirie. Aca ti ndamũhĩtĩirie. Ingĩenda atĩrĩrĩ, whatever the case, ko mũthiĩ ũtangĩthiĩ mũhoya mũhera? Niĩ ti ndamũhĩtĩirie. Mũndũ reke ngĩkwĩre watho rĩu kĩrĩa thayũ nĩ gũthingatwo thingatagwo. Wethiĩ ũbange mũcokanwo wega ũrĩa moikaraga githĩ tiguo? Haya rĩu ndĩrenda ũthiĩ mwena ũrĩa ũngĩ nĩguo thece acio angĩ. No hau ciugo icio ndakwĩra rĩ athiĩ wĩcirie mũndũ ũrakũhe nginya kagũnda rĩ ati wanyu rĩ ũcio nĩ mũndũ wagĩrĩirwo nĩ gũthiĩ rĩrĩ ũne athiaga nginya ũkahera nginya mehia matarĩ maku nĩ ũndũ wa gwetha thayũ. Ĩni thengiũ mũno. Akĩrĩ guo? Ngai akũrathime. Asante sana. Ĩno nĩ tabarĩra ya Njanja tũthiĩte oro wega na mũndũ ũgwĩtwo Chalo nĩwe ũreka maũndũ mothe, nĩwe wĩ kamera-inĩ, nĩwe wĩ gĩtoero-inĩ na gĩtoero nĩkĩrengire wĩra. Kamũcoo nĩ karahoete rũtha kana ge kũndũ gwĩciria nĩ gathire kamba gũthiĩ kũrora andũ kũrĩa mũciĩ. Alright, asante sana. Ndĩrenda kũhũrĩra andũ thimũ, andũ a Kĩng'otore. Wanyiahu huyo jamaa anaweza fanya VO za radio VO, ena mũgambo mwega mũno, no eke voice over, ena mũgambo mwega mũno Charlie ũcio. Tũrĩ mwĩta ambe eke testing. Alright, ndĩrenda gũbanga narua narua we ũingĩre thĩinĩ wa Cheza Sita star 675 hash star 675 hash star 675 hash. Rũmĩrĩra makinya namba ciaku cia mũnyaka ithathatũ cio ciĩkĩre ũrĩa we ũkwenda gũcithombocania. Harĩa ha amount no wĩkĩre gatagatĩ ka 20 nginya 1000. Sawa sawa. Star 675 hash na draw ĩkagwo hau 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 hau. Alright. Ũguo nĩ ũndũ mwega. Oho nyambe ngũririkanie atĩ alright. Ng'ani akwa nĩ maingĩra na ndĩrenda kwamba rĩu gũbanga nyambe ndige ndahũra wonjorie njoke rĩu. Alright. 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 Okay. Mwarĩ wa ithe witũ ũrĩa ũgwethagwo nĩyo ya thimũ na rĩu thaa ici tũraria nawe nĩ ena ing'atare ena ing'otore ciake thimũ-inĩ yake rĩu ũcio e chonjo. Je wewe Ndĩrenda gũgũbanga tondũ 350,000 Kenya shillings rĩu nĩwe iranungĩra, nĩwe ireta. Alright, ndĩrenda we gũgũbanga narua narua. Paybill number, rĩrĩa tũingĩre thimũ-inĩ citũ harĩ ha paybill number wandĩke 383869, account name Ndemwa K, amount 100. 383869, account name nyandĩkĩra Ndemwa K, amount wĩkĩre 100. Alright, ngĩcokereria aya makiuma rĩu ndĩrenda kwambĩrĩria kũhũrĩra andũ thimũ. Mũrega? Ũhoro wanyu? Ĩĩ. We wĩtagwo? Njemima wangu. Njemima wangu. Jemima wangu. Alright. Haya, we nawe mũthuri wĩ mwega? Ndĩ mwega mũno. We wĩtagwo? Njĩtagwo Julius Mwangi Gaitho. Ĩĩ. Haya, twambe twambĩrĩrie na mũndũ ũgwĩtwo ladies first, Jemima Wangũ, thĩ tiguo? Kuma kũ? Njikaraga Kagio no kũrĩa nyumĩte nĩ Mũtithi wa Mũmũ. Mũtithi. Mũtithi ĩkoragwo kũ? Mwea. Mwea. Haya, no ũrĩte? Mwarĩ wa maitũ. Ĩtagwo atĩa? Joyce Muthoni wa kũthiĩ kĩama. Joyce Muthoni wa kũthiĩ kĩama. Muthoni wa kũthi kĩama. Kĩama. Na ndona wena marĩtwa mana, Joyce Muthoni, mau nĩ merĩ, wa kũthi rĩa gatatũ, kĩama rĩa kana. Ithe etagwo Kĩama? Baba etagwo Kĩama. Wa kũthi nake? No, nĩwe mũirĩtu ũcio abetwo marĩtwa atatũ nĩ baba. Na betwo marĩtwa atatũ? Alright, my brother. Ĩĩ. We wĩtagwo? Njĩtagwo Julius Mwangi Gaitho. Julius Mwangi Gaitho. Ĩĩ. Onawe umĩte o Mũtithi kana? Nyumĩte o Mũtithi. Sublocation ya Marurumo. Marurumo. Sublocation. Nĩ kũroirire? Ĩĩ, kũu nĩ kuru mũno. Ĩĩ. Kurĩte thikũ cigana? Mũthenya o ũmwe mwega. Ũrĩa yoirire? Ĩĩ. Na nĩ njũĩ Ngai nĩwe gũtũteithia. Kũu mũhandaga kĩ? Tũhandaga ndengũ, tũkahanda mbembe, ona mũcere no tũrĩmaga. Ĩĩ. Na nĩ kũrambire kũraraha? Ĩĩ. Hau nĩ hega. Ngai nĩwe gũtũtũmĩra mbura. Rĩu rĩ, your sister ũyũ orire e mũgima kana e mũnini? Arĩ mũgima. Tondũ arĩ class 7. Na tũra koguo ũyũ rĩu ti atĩ nĩ mũgima, ũyũ arĩ mũrutwo. Rĩu rĩ, nĩ mĩaka ĩrĩkũ ĩno? 1994 June. 1994 June. Nĩguo orire. Tarĩki 11. Athomagĩra kũ? Rũriĩ Primary School. Rũriĩ. Gũgwĩtwo Mwea. Na rĩu rĩ, nĩkĩ gwathire? Arĩ mũrwaru, ndamũtwarĩte thibitarĩ Kĩrũgũya. Twĩna mũtumia ũngĩ. Rĩu ona ndararĩrĩire ona kũu Gaitheri nĩgetha ndoke kĩroko tene ndĩmuone. Tondũ ndamũtwarĩte date 10. We arĩ thibitarĩ Kĩrũgũya. Kĩrũgũya. Wathiĩ kũmũrora ndwamuonire? Ndathiĩ kũmũrora kĩroko, ndakorire o iratũ ciake na bairũ yake. Arĩa mariganĩtie gĩtanda makĩnjĩra arĩa maumire merirwo maume nja gũthambio nĩgetha macoke maheo ndawa ĩ. Magĩcoka we ndacokire. Na thutha ũcio nĩ gwagĩcokire gũkĩgĩa mũgomo. Waikarire mũno kũu thibitarĩ. Okay. Na nĩ mĩaka ya 1994. Nginyagia thaa ici. Akorwo rĩngĩ nĩ gũthiĩ agĩthire. Era aciari meho? Aca, baba akuĩte 93. Nake mamu arakuire 2014. O agĩetereire mwana wake. Ndĩra gũkũnengera kanya warĩrie mũndũ ũgwĩtwo Joyce. Mũthoni wa kũthi. Ũmwĩre wĩ gũkũ mwĩna brother yaku. No mwĩre. Ũyũ nĩ Aniku. Acio na anko yake. Ĩĩ, ta mwarĩrie. Joyce Muthoni wa kũthi kĩama. Nĩ Njemima mwarĩ wa nyũkwa arakwarĩria. Ndagũthaitha wĩyumĩrie kũrĩa ũrĩ. Tũtũrĩte tũgwetereire tũgacemania nawe na nĩgetha ngoro citũ ituĩke cia kũiganĩra. Wĩyumĩrie tondũ wĩ mwana witũ na nĩtũkwendete. Nĩtũgwetereire mũno mũno wĩyumĩrie nĩgetha ngoro citũ ituĩke cia kũgĩa thayũ. Kũu wathire, Ngai akũrathime, Ukorwo urona ugima wa mwiri ugiuka tugacemania nawe rĩrĩa Ngai egũtua mũthenya. Alright, mũndũ ũngĩkorwo ũĩ sister wa mũirĩtu wĩtagwo Joyce Muthoni wa kũthiĩ kĩama, no nyende wĩyumĩrie na ndũmĩrĩri ĩyo ũnyandĩkĩre kũhĩtũkĩra Manyari original fan page, nĩ harĩ namba ya thimũ ĩ hau, ũnyandĩkĩre SMS kana ũnyandĩkĩre hau he messenger, nĩ tũgũkorwo tũkĩnyitanĩra. Alright, rĩu rĩ andũ a Joyce, rĩu rĩ ndenda rĩu nĩ twa cindano ya mbere ndamba ndamũtheca, rĩu hĩndĩ ĩyo ĩngĩ ngũmwĩta tũthiĩ na mbere nginya hĩndĩ ĩrĩa tũkuona mwana ũyũ wanyu, tũtikũmũrĩhĩrwo na nduru naigua anko. Mũthiĩ wega, mũngeithanĩrie nĩguo nyambe thece acio angĩ, nĩtiguo? Thank you. Ĩyo nĩ family ĩretha Joyce Muthoni wa kũthiĩ kĩama, mũkumĩrĩra harĩa rĩu, mũkumĩrĩra harĩa oro rĩu Joyce Muthoni wa kũthiĩ kĩama, angĩkorwo nĩ ũratũigua, warĩ mũrwaru 1994 na warĩ thibitarĩ wa kũrĩa Kĩrũgoya General Hospital, na family yanyu ĩkĩrĩ gũkũ. Alright, na no tũgĩetereire andũ acio angĩ magĩũke nĩguo tũgĩthiĩ na mbere. Alright, na ũguo nĩguo gũkĩhana. Rĩu rĩ reke nyambe hũrĩre andũ maigana ũna thimũ haha. Andũ arĩa mena kĩng'otore, haya rĩrĩa we wĩbange na paybill number nĩyo 38 38 69 69 38 69 69. Rĩrĩa woe thimũ yaku ũingĩre harĩa 38 69 69 nĩguo nawe ũhũrĩrwo thimũ. 350. Wĩ mwega? Kwega mũno. Ũhoro waku? Wega. Grace. Nĩ Grace Muthoni. Rĩu rĩ ũyũ nake akĩrĩ ndagĩtarĩ wa njanjo Dr. Manyari. Manyari. Nĩwe ũrakũhũrĩra, nĩ njũĩ nĩ ũrerorera, nĩ ũgũthikĩrĩria ũrathikĩrĩria njanjo. Rĩu rĩ niĩ ndĩ haha na ndoka tu ngũhũrĩre nĩ tondũ wa maũndũ merĩ matatũ. Rĩu rĩ aya nĩ aya kana nĩ alright, haya sawa, okay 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 okay. Aya rĩu we mũndũ o Grace. Oh sawa sawa, nĩ thank you mũndũ ũgwĩtwo Mũheci. Rĩu rĩ nĩ ndakũhũrĩra thimũ ĩ tondũ we rĩ nĩ ũgwĩkĩrĩte igana rĩaku, ũgekĩra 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 ũgekĩra, gwĩkĩrĩte o maita oro maingĩ we. Nĩ njĩkĩrĩte ma. Rĩu rĩ no ndũnona bonus, no rĩu rĩ thaa ici rĩu ndĩrenda gũkũhe good news. Ũkwendaga mbeca cia gwĩka atĩa? Mbeca ndĩna mwana wakwa ũrarĩkĩte form 4. Na nĩ arahĩtũkĩte, ndĩrenda ambe ajoin computer na driving. Tũgĩciragia nĩ kĩa gwĩka September intake. Haya rĩu ĩrarĩhagio ta mbia cigana? Rĩu driving agũthiĩ na kĩndũ ta ngiri 15 na computer hau tũtiũrĩtie tondũ tũtirĩ na mbia thaa ici. Koguo icio no cihũthĩraga 50. Icio no cihũthĩraga 50. Tũgĩaga 50 tũcibangĩre ũguo. Koguo ingĩkũhe ngiri igana wĩ sawa, tondũ ndĩrona ta he ũndũ ũngĩ ũrendaga? Ndingĩaga ũndũ wa gwĩka Manyarĩ, maũndũ nĩ maingĩ. Nĩ ũrarĩ na any business idea? Yeah, niko na business idea. Ndĩrarĩ na nĩ nandĩkĩtwo haha saloon. Rĩu nona kwandĩkwo gũtiraingĩria mũno. Rĩu ndĩrendaga hingũre biacara yakwa ũguo ka serious. Ũrona gata kangĩrĩa mbia cigana gacirio kau? Tuge tũcikĩre kĩndũ ta 60. Ndũkũhingũra no saloon ndũreciria kũhingũra yaku? Aca, ndikwamba gwĩciria ũguo, nyambe hingũre ĩno ĩngĩ nyone ũrĩa ĩgũ-pick. Rĩu atũgwĩka rĩ, we thaa ici tũraria nawe wĩna mbeca rĩu ngiri 150 thimũ-inĩ yaku iraingĩra thaa ici, ingĩra thaa ici, then nĩ gũcoka cingĩre ingĩ 150. Tũthiĩ na mbere kana tũtige? Tũthiĩ na mbere Manga. Kana tũtige? Tũthiĩ na mbere Manyarĩ. Rĩu rĩ nayo rĩu nĩ harĩ 50 ĩngĩ ũgũcoka ũkũhũrĩrwo thimũ uge harĩa gwĩkĩrwo. Rĩu 50 rĩu no deal na ũhoro wĩgiĩ driving ya mwana na maũndũ macio mangĩ ma computer. 300,000 we wĩbange wega, tũkĩrĩkia mwaka ũyũ ũkorwo wĩ kamillionaire. Maima nĩguo Manyarĩ, mathengio mũno. Wĩ mwena ũrĩkũ? Ndĩ mwena wa Mwala Machakos. Nĩ ũkwĩrĩgĩrĩire kĩũndũ kĩa mũthemba ũcio? No kũgeria ũguo manyarĩ kuoneka nĩ gũkũga kaũndũ. Ũgwĩkĩrĩte tũgana ta tũigana? Ta mũgwanja ũguo, maita mũgwanja. Ngai nĩ agĩkuonekanĩra. Ngai nĩ thengio mũno. Ngai akũrathime mwana witũ. Thengio mũno, inyuĩ mũrathimwo takĩ. Okay, takĩ. Aya, ũcio nĩ mwarĩ wa ithe witũ ekũrĩa Machakos etagwo Grace. We nawe rĩ, ndĩrenda wĩbangange na ihenya ũingĩre thĩinĩ wa paybill number nĩyo 38 69 69 38 69 69. Ũcio rĩu nĩ mũrurumu, wĩra wake nĩ kũruruma narua narua. Alright, tũthiĩ mwena ũrĩa ũngĩ Charo. Ũhoro wanyu? Mwega mũno. Ĩĩ. Rĩu no mwĩyũmĩtie? Rĩu rĩ, we wĩtagwo ũcũcũ? Njĩtagwo Paulina Wacũ Njenga. Paulina? Paulina ũ? Wacũ Njenga. Wacũ Njenga. Njenga. Mwarĩ wa ithe witũ? Ĩĩ. We nawe wĩtagwo? Njĩtagwo Sera Wanjiru. Sera Wanjiru. Njenga. Na mũthuri wĩtagwo Karĩo. Na mũthuri waku wĩtagwo Karĩo. Rĩu rĩ, nĩ mwagĩũka karibuni sana. Asante sana. Gũkũ nĩ mũrĩ mwoka rĩngĩ? Tũtirĩ tuoka. Rĩu rĩ, mũretha ũcũcũ? Tũrenda mwanake wakwa wĩtagwo Joseph Ndũngi. Joseph Ndũngi. Joseph athire rĩ? Athire mwaka wa 2004. 2004. E mũgima? E mũgima. We Wanjiru mwana wanyu orĩire kũ? Mwana witũ rĩ, akoragwo Rĩmuru. Nĩkuo orĩire? Ĩĩ. Alright. Na orire mũndũ mũgima? Orire mũndũ mũgima. Ena bamĩrĩ yake kana? Aca, ndarĩ na bamĩrĩ. No nĩ arĩ Ikanga stage ya Rĩmuru. Stage ya Rĩmuru. Ĩĩ. Na kwanyu nĩ kũrĩa gwĩtagwo? Gwitũ nĩ Ikinu. Ikinu. Ĩĩ. Rĩu rĩ, ndeto ici cia andũ acio o hau stage ĩyo nĩ harĩ o mũndũ ũngĩ nake wĩrĩga kũra. Rĩu tũraigire nĩ tũkũnyitithania na ũyũ wanyu. Joseph Ndũngi. Ĩĩ. Cũcũ. Rĩu mwana ũyũ rĩ, kuma orire nĩ mũrĩ mwatangatha gwa borithi kana mũgeka ũndũ? Twekire ũguo rĩ, he kĩhuhũkanio gĩokire thitĩnji hĩndĩ ngĩgĩgwete nĩ hĩndĩ ya mĩcuki rĩrĩa aigire atĩrĩrĩ, andũ magakĩonagwo marathiĩ na ngari itarĩ na rĩngĩ ndakĩrĩ na marũa, ndarĩ na driving license. Ngwĩciria nĩ thĩna ũrĩa gwakĩrĩ. Na angĩ ta acio marĩ makanga matirĩ good conduct. Rĩu andũ acio makĩhana rĩu nĩ meherio thitĩnji. Niĩ na niĩ ndimenye. Ndaga kũmenya rĩ, nĩ ndaikarire ngĩkamenya atĩ Ndũngi nĩ oimire thitĩnji. Rĩu niĩ njikarangĩte ũguo rĩ, ngĩthiĩ kwa mami ũrĩa ũnjiarĩte. Akĩnjĩra Ndũngi ararĩ haha ĩ, na aranjĩra cũcũ tondũ kũrĩa nĩ twaingatwo wĩra rĩ, niĩ tũgũthiĩ na mwanake ũngĩ Mĩrũ tũgacaria wĩra kũndũ kũrĩkũ. Alright, rĩu rĩ, kĩũria kĩrĩ kiuma atĩrĩrĩ, nĩ mwathitangire borithi? Nĩ twarĩ acerere. Okay, koguo mũtiathitangire. Tũtirĩ ũndũ tũrĩ twathitanga. Hau nĩho ngwendaga kũmenya na hatikĩrĩ na thĩna, ndũkamake. Na ndũgetetere, nĩ gũthiaga ũguo. Ndũkamake. Rĩu rĩ, ndĩrenda wĩke ũguo ĩ, mũndũ ũgwĩtwo Ndũngi rĩ, egũkorwo o kũu Mĩrũ nĩkuo athire, akĩregera kũndũ kũrĩkũ? Rĩu ndĩrenda wĩke ũguo ũrĩ o hau tondũ we nĩwe nyina ĩ. Ũwarĩrie Ndũngi, ũmwĩre we nĩwe nyina Paulina Wacũ Njenga, na angĩkorwo nĩ arakũigua arĩrie Manyarĩ kana erehe nĩ tũkũmũrehe mũciĩ, githĩ tiguo? Kana oige kũrĩa arĩ nĩ tũkũmũgĩra, ta mwarĩrie. Joseph Ndũngi mwana wakwa rĩ, wa gatano Ndũngi witũ rĩ, wathire kũ? Na niĩ wathire ndwakĩũkire ũkĩnjĩra ndiagĩkũhĩtĩirie, warĩ o wĩra-inĩ na wĩra rĩrĩa wagĩthũkire ndwagĩũkire na mũciĩ, no gũthiĩ wathire ũkiuga wathiĩ gũcaria wĩra, no gwa cũcũ wanyu wathire ũkĩmwĩra nĩ ũgũthiĩ. Rĩu Ndũngi kuma hĩndĩ ĩyo rĩ, ndĩkĩũragia atĩrĩrĩ, hĩndĩ ĩyo gũtiakĩrĩ thimũ, rĩu ona ndagĩcirĩtie nĩ ũgũgĩcoka hĩndĩ ya 07 ngĩgĩgweterera ngĩona ndũroka. Rĩu ndigagwo atĩrĩrĩ, wakĩũrĩire kũ? Rĩu Ndũngi rĩ, niĩ ndikomaga Ndũngi wakwa ngũririkanĩte. Niĩ ngwenda ona hĩndĩ ndĩrarĩ mũrwaru mũno ndĩroragia atĩrĩ, ngũgĩkua hihi itarĩ ndathiĩ kwa Maninyarĩ, ngwanĩrĩre tu Tondu no gukorwo no ngwanĩrĩre gũkũ na wĩke atĩa na ũke. Mwĩre acoke mũciĩ. Coka mũciĩ. Tũtũirĩte na hamu. Ona kanyũmba nĩ ndakire hau ngiuga kau rĩrĩa Ndũngi agoka nĩwe ũgũka kũingĩra. Ndũkamake nĩ atĩ ũgũka kũingĩra kũ. Ciana cianyu na andũ anyu matũramoragia rĩu ndega gũka kwa Maninyarĩ nĩkĩ. Rĩu nĩ ndagĩũka ũmũthĩ na nĩ ndoka gũkwanĩrĩra gũkũ ũke mũciĩ tu Ndũngi ũkĩnyonaga ndĩ mũrwaru. Rĩu ndĩmwĩre. Ndũngi rĩu ndĩmwĩre. Ndũngi angĩkorwo nĩ ũratũigua nĩ wathire gwetha nĩ njũĩ wathire o mahuria-inĩ na wagĩthiĩte o gwetha wagĩrĩru mamu wanyu arakwĩra egũkũ kwa njanjo na nĩ ararwarire na rĩu aroiga atĩrĩrĩ ndekwenda kuma thĩ ĩno ũtokĩte na nĩ agwakĩire kambanyo nĩko getagwo kanyũmba githĩ tiguo? Koguo we ndũgecirie atĩ ũgoka gũkomaga ikũmbĩ abana. Rĩu koguo coka na mũciĩ gĩkeno kĩa mamu wanyu kĩiganĩre na bamĩrĩ yanyu na andũ aya nĩ makwendete. Ndũngi coka na mũciĩ. Angĩkorwo he mũndũ ũratũigua mũndũ ũgwĩtwo Joseph Ndongi wathire kũrĩa mwena wa Meru gwetha wĩra coka na mũciĩ. Thank you maitũ. Rĩu tũkwamba gũkinyia hau ĩyo nĩ phase ya mbere ĩyo ĩngĩ nĩ ngũgwĩta na ndũkagĩe na wasiwasi na hatirĩ kĩndũ tũgũkũrĩhio na ndũrũ watuĩka arĩ o Meru nĩkuo ngũmũgĩra na hatirĩ kĩndũ ũkagwĩtia. Agwĩte ti hega enda ũcoke mwena ũrĩa nĩguo tũthece andũ angĩ njanjo tũrĩkĩrĩrie. Thengiũ no kĩrathimo mũno nĩ Ngai. Asante. Asanti. Ĩno nĩ tabarĩra ya njanjo ũcio nĩ nyina wa Ndũngi mena sister yake o kuma kũrĩa kũndũ gũgwĩtwo kĩ nĩ Ikinũ. Mũngeithanĩrie Ikinũ mũno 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 mũno. Asanti. Aya nĩ tũthiĩte oro wega na ngona message cirathiĩ oro wega no irathiĩ na mbere na gũka na nĩ ndĩrenda kũhũrĩra mũndũ ũngĩ wa Kĩng'otore na ndĩrenda gũgũtũma thĩinĩ wa paybill number nĩyo 38 69 69 38 69 69 account nĩ myandĩkĩra ndemwa K amount ĩkĩra 100. Aya mũndũ ũgwĩtwo Florence Jambi. Florence Jambi we wĩna 350,000 Kenya shillings. Rĩu we nĩ mũgũbangana. Mũndũ ũgwĩtwo Anthony Matthew Ndong'o we nawe wĩna kĩng'otore gĩaku 350,000 Kenya shillings. Mũndũ ũgwĩtwo Joseph Mwanu onawe wĩna mbeca ciaku. Mũndũ ũgwĩtwo Duncan Mwaura Ngige onawe wĩna mbeca ciaku 350,000 Kenya shillings. Rĩu tũtigĩtie andũ atatũ na arĩa angĩ erĩ a ciringi 450. Kazi kwako. Ndĩrenda gũgũtũma thĩinĩ wa paybill number 38 69 69. Ndĩrenda wĩharakishange na ihenya andũ aya matigarĩte ũkorwo wĩ ũmwe wao. 38 69 69. My sister, ũhoro waku? Mwega mũno. Mwega mũno. Mwega mũno. Wewe unaitwa nani? Gladwell Wanjikũ. Gladwell Wanjikũ. Wanjikũ kutoka wapi? Kutoka Huruma Kiamaiko. Huruma Kiamaiko. Sasa wewe kumekuwaje tangu kuja hapa? How has it been huko? Kumekuwaje? Job zimekuwa aje? Maisha yamekuwa aje? Maisha bado najaribu kung'ang'ana eh? Maisha saa hii unapambana. Haya, Gladwell Wanjikũ from Kiamaiko. Sasa ulikuwa umekuja hapa last time, ulikuwa unatafuta kina nani hao? Brothers zangu na sister. Brother mmoja anaitwa nani? Njoro. Njoro na Dembo. Dembo. Na Shiro. Na Shiro. Sasa wewe uliachwa kwa nani? Mimi? Mimi nikiachwa niliachwa kwa masista. Kwa masista? Nani alikupeleka huko kwa masista? Mama alikuwa mgonjwa. Akaenda akapelekwa huko. Akusucceed akakufa. Akakufa. Na wewe ulikuwa kadogo saa hiyo? Ilikuwa miaka 5 hapo. Na wewe ni mtoto kabisa. Sasa ukachukuliwa na masista? Mimi saa mama alikufa nilikuwa jua home. Nikatoka nikaenda kwetu. Sasa ukatoka huko kwa masista ukaenda kwenu. Kwenu ilikuwa wapi? Kwetu ilikuwa tu hapo tu. Sasa ulienda ukapatana na nani huko? Sasa nilienda nikapata Ama mlikuwa mnaishi na nani? Tulikuwa tunaishi, tulikuwa tunaishi na anko. Plot ya shosho. Anko nani? Anko Anthao. Anko Anthao. 1000 Mwaneki, anko Mwaneki. Jina yake ni Mwaneki but nickname ni 1000. Oh, Mwaneki. 1000. 1000. Wewe hata chalo usio nasikia hiyo jina iko tu sawa. 1000. Sasa Mwaneki alikuwa ni yeye anacheki hizo plot za shosho. Sasa hawa akina Njoro na Dembo na Shiro walikuwa wapi saa hiyo? Hata walikuwa huko. Na watu nasikia wamelelewa na shosho. Sasa ilifikaje sasa mkapoteanwa na hawa? Mimi sikuwa nimezaliwa. Ndio sasa mimi sikuwa nimezaliwa. Hao ndio walikuwa. Then kwa hivyo hata ukizaliwa hukuwapata. Walienda na nani? Nasikianga kulikuwa na msako ya watoto. Kina Njoro kama wamekaa kwa mlango wakakutwa na chief wakabebwa wakaenda. Kwa hivyo wewe hukuwapata. Msichana akachukuliwa na mzae akapelekwa Meru. Mzae? Baba yenu? Baba yenu anaitwa nani? Jina ndio sijui. Msichana anaitwa Shiro. Shiro. Jina alichenjiwa akaitwa Karimi. Karimi. Na mzae sasa huwezi kumbuka jina yake. Sasa huyu mzae ndio alikuzaa? Huyo ni mzee wa Shiro. Alright. Kwa hivyo huyu tukimpata tunaweza pata Shiro. Na pengine hawa wasee wengine. Labda. Sasa sasa mimi kile ninaweza kukuhakikishia ni ya kwamba kazi tutaifanya na hakuna tandururu tutakuitisha. Na tutaendelea kukusupport mpaka tupate hawa watu wenu. Sasa nilikuwa nataka kupata hiyo information vizuri. Gari mtaongea naye kidogo. Utaenda utaningoja, si ndio? Sawa. Haya. Mundu gwitwo Chalo. Doke Wajiku mpeleke hapa kwa nani? Wajiku? Wewe ni toko umutware. To ucio ni Wajiku na Wajiku akoretwo agietha aciari mundu gwitwo Dembo, Njoro, Shiro wao, baba wao na no mũirĩtu we wĩyũmangĩtie mũndũ gũikara huruma ũcio nĩ mũndũ ũkoragwo eyũmĩtie na anko thao ndanakĩnjĩra thao kana ngiri area nĩ harĩ nake mũndũ ũngĩ wetagwo Mirioni akoragwo harĩa Rivaroli oigaga angĩnyita atinda akiuga story cia angĩnyita mirioni ingĩnyita mirioni rĩu atũraheanaga ũhoro wa story cia mirioni rĩu agĩtuo Miriam Mirioni. Alright, na ndera waigire thĩinĩ wa Cheza Sita ũhũre star 675 hash star 675 hash tahũra rĩu star 675 hash ũrũmĩrĩre makinya namba ciaku cia mũnyaka ithathatũ ciĩkĩre gũtigateke ĩmwe nginya ithathatũ coke rĩu harĩa ha amount no wĩkĩre ciringi 20 nginya ngiri no ũngĩkĩra ciringi 40 wĩna mweke wa kwĩhotanĩra 1000 no 200,000 Kenya shillings au nĩ hega. Alright, rĩu rĩ mũrĩega ũhoro wanyu nĩ mũru na mũhorere oro hau tũbangane na inyuĩ. Wakiri wa Kahu nĩ ndakuona na thank you so much tondũ wa wĩra mwega na rĩu wakiri wa Kahu ndwĩrĩga kũnjarĩria na ndakwĩrire kĩũndũ kĩangorire no ngwĩciria no mĩhang'o ũkĩrĩ na mĩingĩ no tũgũgĩbangana. Asanti asanti sana. Ndaima nĩ ngũkũhũrĩra na rĩu we ndĩrenda atĩrĩrĩ ndĩrenda gũgũbanga narua narua kamũiria rĩu andũ angĩ erĩ ndĩrenda rĩu kũgweta andũ nao metagwo Gabriel Munyaka ucio mbeca ciake nĩ mũbange Gabriel Munyaka mũndũ ũgwĩtwo Ruth Kagendo ucio mbeca ciake nĩ mũbange mũndũ ũgwĩtwo Irene Wambui Thuku onawe wĩ mũbange rĩu tũtigĩtie andũ erĩ a 450,000 ndenda rĩu we akorwo nĩ ũgwĩkĩrĩte wĩkĩre na akorwo ndũgwĩkĩrĩte wĩkĩre wĩbange na ihenya tondũ rĩu tũrathakĩra 450,000 icio rĩu mbeca mũthuri andũ erĩ no ndamenyithio actually andũ atatũ 450,000 Kenya shillings. Paybill number ni 38 69 69 38 69 69. 69 38 69 69. All right. Gitowero. Yes. Kamuronanire na muganda. Ni moro gari iguru gucuriaga maundu ma guku wantu. Oh. Ai ndorie Saimo. Haya. Andu a Njanjo nĩ mũkwenda mũhoere mwana ũyũ witũ tondũ nĩ anyitanĩte na mũhiki ngwĩciria nĩ arĩa Oganda a mwaki wa 240. Mwana witũ Ngai nĩ agũkĩmũteithia. Rĩu rĩ, mũthemba mwega wĩtagwo? Etagwo Wilson Mungai. Wilson Mungai Njoroge. Wilson Mungai Njoroge. Wilson Mungai Njoroge. Mungai Njoroge. Haya, mwarĩ wa ithe witũ wĩ mwega? Ndĩ mwega. We wĩtagwo? Caroline Muthoni. Caroline Muthoni. Kuma kũ? Murang'a, Gatanga. Caroline Muthoni. All right. Rĩu rĩ, kwanyu nĩ Gatanga? Ta rĩu we ũyũ harĩ we ũyũ nũ? Ũyũ nĩ mũirĩtu wakwa wa mũtumia wa kerĩ. Wa mũtumia wa kerĩ. Tondũ ũcio ũngĩ athiĩ rĩ, atiga ciana gũkũ nake athiĩ akĩnyuanga mũno nake agĩcoka agĩkua. Niĩ ndiacokire gũcoka na gũkũ. Ũkiumagara? Nĩ ngiumagara ngĩinũka gĩcagi. Nĩ harĩ kana wathire nako? Aca. Nĩokĩte nao na gũkũ. All right. Mũtumia ũcio waku etagwo atĩa? Etagwo Wanjirũ. Wanjirũ. Oh. Wĩyũmĩrĩrie ndũkamake. Mũikaraga kũ? Huruma. Huruma. O hau Huruma. Ciana rĩ nacio cigana? Ciana tũrĩ na Njoroge erĩ nĩo marĩ a Matha. Mũthoni nĩwe wa mbere. Mũthoni nĩwe wa mbere? Ti Mũthoni, Wanjirũ. Wanjirũ. Wanjirũ athire kũ? Wanjirũ nĩ ndiamenyire kũrĩa athire. Tondũ ndamatiga gũkũ rĩ, Huruma rĩ, hĩndĩ njũkĩte gũcerera hau nĩ ndaiguire nderwo nĩakuirwo nĩ mũndũ Mũmĩrũ, magĩthiĩ Mĩrũ. Mũmĩrũ agĩcoka akĩmũtiga Mĩrũ, atĩ agĩũka na gũkũ akĩmũkora ĩkĩrathirwo kana hatiumu. Mũmĩrũ ũyũ mũthuri akĩanũrwo rĩrathi. Rĩu rĩ, nĩ agĩthiĩ rĩu koguo Shiro e Mũirũ kũrĩa tũtoĩ nĩkũ? Nĩ ndamenya. Shiro nĩwe waciarĩte kau? Shiro no wa mbere. Nĩwe wa mbere. Ciana ciaku waciarĩte cigana? Ithatũ. Shiro? Na Njoroge amatha rĩu. Na aya matha rĩu. Njoroge? Na Ndembu. Njoroge watuĩte ũ? Baba. Baba wanyu. Na Kendembu guka. Na Kendembu guka. Na Shiro? Mami. All right. Rĩu rĩ, tũrĩ o in the process ya gwetha mũndũ ũgwĩtwo Ndembu na Njoroge no tũgũkĩmona. Na tũkĩrĩ na mũtumia waku wanjĩra etagwo? Etagwo Wanjirũ. Wanjirũ. Ũkĩora nĩ watigire wahanda kĩrĩa? Mũndũ ũgwĩtwo Mũhecireke mũirĩtu ũcio oke o haha arũgame o haha no mũndehere. Nĩ watigĩte rĩu koguo aya nĩo marĩ wa mũico rĩu nĩ mahatha maya. Gaka ngĩagĩire gũkũ. Gaka rĩu mũndũ ũgwĩtwo gaka gegwĩtwo ũrĩa? Gradwell. Gradwell. Na nĩwe atuĩtwo nyina wacio rĩ. Kau nĩwe mwene? Aca. Ndũgakĩmake. No rĩu rĩ, no family tondũ rĩ, no family tondũ rĩ agĩkorwo matingĩtigithũkanio. Matingĩtigithũkanio. Na rĩu mũndũ ũgwĩtwo Shiro no nyende ũikarĩte oro hau kĩrĩa kĩratũmĩte njũke nguĩte tondũ wa rĩrĩ, ta rĩu tuma na mwanake uma hau mathire kũgũranĩra cũwe makĩnengera mũndũ ũrĩa ũtagĩrĩire indo, ũcio warĩire agĩkua thutha wa wiki ĩmwe. Haya, mũthuri ũrĩa mwene ithe wa ciana icio nake rĩu nĩorire mĩmero yani ndaragia ona ti mĩmero ndangĩhota kwaria aragia no nĩ aiguaga agĩtuĩka bubu. Rĩu nĩ marenda gwetha andũ nĩguo no twende wĩ hau warĩrie Shiro. Shiro angĩtua kũhika rĩ, we nĩwe rĩu na mũndũ ũgwĩtwo na nyambe njũrie rĩ, Shiro we nĩwe warĩ ithe? Haya, rĩu nake Mũmĩrũ nake ũgĩthiĩ na mwana nake na mekaga ũguo ĩ, tondũ megũkũ nĩmakoragwo na ũrata wao mecũgĩire na kũu rĩ, rĩu hau no atĩ mathiĩte gũcera kwao. Oh, okay. All right. Rĩu hau no hega. All right. Chando, thank you so much. Gĩtoero wathiĩ kuona nĩ hĩndĩ oka. Ena bagabaga. Ena bagabaga nyinyi tũramũhoera tondũ rĩu rĩ mũici ũcio maroranie nake. Wanjĩrie nĩ waku. Tanzania. Nĩ Uganda kana nĩ kĩrĩa? Twamwĩrĩte acarie Uganda rĩu aroire mũ Tanzania. Na wanjĩrie na kĩbini haha. Haya. Rĩu rĩ, Rũgama. All right. Rĩu rĩ. All right. Ũyũ ũyũ cũrũ nĩ tũrĩthiĩ kũnyua. Mũndũ gwĩtwo Wairimũ wa Kĩmani ũgeithĩke wĩ kũrĩa mũciĩ wa Amerika. Mũthenya nĩ ũgũkĩrũgama. Na nyina haki cũrũ witũ atĩ nĩ ekũne haki. Hatirĩ ũndũ ũngĩ na niĩ nĩ ndĩrarigwo kana haki nĩ egũkinya. Ngĩgĩrĩra. Na nĩ tũkũgĩra. Na haki nĩ mũndũ mũgĩ, haki ĩkaga ũguo ĩ, arũgaga kũrĩa rĩu thirikari ĩ. Rĩu ĩraria ũru ma Ngai mwathani haya. Alright. Na kamũiria rĩu tũrĩkĩtie na andũ aya wendera gũbanga thaa ici 450,000 Kenya shillings kũrĩ andũ atatũ ũrenda wĩjikaze. Rĩu paybill number nĩyo 386969 386969 account name Ndemwakei. Rĩu ta imagine we ũrĩa ũkũigua wega rĩu ũkoretwo we are among the three people arĩa mena 450,000 nĩ 386969. All right, account name Ndemwakei, amount 100. All right, tuthiĩte oro wega na tuko na msichana mũndũ gwĩtwo mrembo wetu microphone ĩkũ yathiĩ kũ kana no ngari athiĩ nayo no ngari rĩa microphone rĩu rĩ mũnengera mwarĩ wa ithe witũ ũcio. Wanjikũ? Tamaka ĩno ĩna ini rĩũru mũno maiko no tũgũkĩhũthĩra icio. Baramasaya. Ĩna kĩrĩa? Ĩna ini. No nĩ njega tũkũhũthĩra. Wanjikũ? Sasa mama alikuwa anaitwa nani? Jacinta Wambui. Jacinta Wambui. Sasa hebu nikuulize, Dembo wenu uliwahi kumuona? Mimi simjui. Dembo humjui. Na mtu ambaye mwingine anaitwa Njoroge? Hakuna mtu najua. Na sister yenu Shiro? Hata Shiro simjui. Wewe sasa huyu baba ya nini ya hawa watoto unaweza mkumbuka? Yaani humkumbuki? Sikuwa nimezaliwa. Hukuwa umezaliwa. Sasa mama aliaga. Alikufa. Sasa hao brother zako leo tu nataka nikuwa tunawatafuta pole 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 pole. Nataka ni kuintroduce kwa baba ya hao. Sasa alafu sasa tupate hao wenye tutawapata. Ungependa hivyo? Haya. Mũndũ ũgwĩtwo mũthuri wĩtagwo Wilson. Wilson. Mũirĩtu ũcio rĩ nĩwe waciarirwo thutha-inĩ. Waciarĩirwo kũ? Huruma. Mũico-inĩ biũ. Atuĩtwo? Atuĩtwo mũkũrũ waku rĩu. Mũkũrũ waku. Ndamenyire mũnini biũ. Kaina kanini. No nyende gũkageithia nĩko kau. Kageithie tu tondũ wa rĩrĩ. Na nĩ njũĩ mũndũ gwĩtwo Muthoni. Hago baba. Muthoni. Rĩu rĩ sasa hii ni familia yote moja na unajua ni vizuri watu wajuane. Sasa huyu hakuna mtu anajua, hajui mama yao. Ani mama yao alikufa akina Dembo Dembo ndarĩ amona, Njoroge ndarĩ amona, Wanjiru amona. No harĩa atoĩ rĩ, areciragia atĩ tondũ ũrĩa nĩ athire na mũmĩrũ ũrĩa eciragia nĩ wa mũmĩ, nĩ wa mũmĩrũ. Hau nĩho ataramenya. No rĩu nĩ wega amenye atĩ Wanjiru nĩ mwana waku. Ta mwĩre ũguo. Ndero mwĩra Wanjiru rĩ, we nĩwe ithe. Mwĩre we nĩwe ithe wa Wanjiru. Na angĩkorwo Wanjiru we wakuirwo nĩ mũmĩrũ nĩ ũratuona. No nyende wĩyumĩrie Wanjiru. Wanjiru wamũtuĩte ũ? Angĩkorwo Wanjirũ nĩ ũratuona harĩa ũrĩ kuma kũrĩa Meru County or wherever you are, tondũ mũthuri ũrĩa wa gũkũ nĩguo Wanjirũ amenye nũ tũraria ũhoro wake. Mamu wa, mamu wanyu he mũthuri wa Mũmĩru. Mũmĩru ũcio etagwo atĩa? Tũtingĩmũririkana. Wanjirũ mwathire from Huruma mukaenda na huo mzee Meru, mũgĩthiĩ Meru, na nĩ warĩ na brother etagwo Ndembu na Njoro. Wanjirũ nĩ warĩ mũkũrũ kana nĩ warĩ mũnini? Wewe ndio ulikuwa first born ya mzee ambaye anajulikana kama Wilson Mungai Njoroge. Angĩkorwo Wanjirũ nĩ ũratũigua, no nyende waranĩrie na ithuĩ. Ndembu, akorwo nĩ ũratũigua, na Njoro, wherever you are, your sister Wanjiko is here, baba yenu ako hapa, na you have your step sister here Muthoni. Kwa popote mlipo muweze kuwasiliana nami. Mũndũ gwĩtwo Wilson, nyina wa Yayo, no nyende kũmũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa kũ understand nyina wa Muthoni. Nĩ waciarire Shiro, na ma nĩ maũndũ na nĩ githĩ ndwamũhete history ĩyo yothe, nĩ wamũtarĩirie. Koguo no nyende aku a understand na ahote kũiyũkia ciana ici. Ciana ici kĩndũ kĩrĩa irabatara, a Ndembu na we angĩ marabatara o wendo, nĩ tiguo? He kaũndũ kangĩ ũngĩenda kuongerera, ithe wa Wanjirũ? Rĩu kĩndũ kĩrĩa ngwenda wĩke atĩrĩrĩ, ũikarĩte oro ũguo ĩ, wĩbange thaa ici warie rĩu hĩndĩ ĩyo ĩngĩ nĩ tũgũgwĩta. Thank you. Aya. Surprise! Aya, Happy wewe. Birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, dear Nyare. Happy birthday to you. Microphone, kofia. Jajo. This is wonderful, amazing. Igoti rĩrĩ anga ndarĩkĩrĩte mũthenya wa Saturday, I am not very sure, ndiũĩ nĩ waruga keki ĩno. Metagwo Joy Bells. Joy Bells, mũtumia ũyũ tunaruta wĩra nake na nĩ aheire wĩra wakwa wa mbere, ndarĩhirwo ciringi 20,000. Haiya. Ngai akũrathime na agwĩke wega. That was long time ago. Na nĩ mũrata wakwa. Na ndakĩmwĩrire no mũhaka tũtĩ njanjo tũgwĩke atĩ no. Nĩ ngũrigĩtwo nũ ũngĩhota gũthondeka keki ta ĩyo Njenga nake apart ndangĩcereirwo from Joy Bells. Akĩrehe mananathi. Njenga nake nĩ andehera mananathi. Yes. I feel honored. Team Janjo matongoretio nĩ our senior nurse, nginya ĩna ndawa, ĩna Njanjo. ĩna microphone na nginya gakobia. Ah, reke kwanja Na stethoscope. Arĩa makoragwo mokaga gũkũ gwa Kameme. Joy Bells.